Roke unia gutwira tofauti ya mutangathi wa riu na mutangathi wa hindi ya manjagiriria wira tondu hindi kwa recession imwe ta imagine no ne hotire kugiginyana na agituika nginya hau akinyita macio mothe ni muturariria muthenya wa mothe ugikorwo na kiuria kwe gatha ino itu ya muthenya wa mothe ri uguthio Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji wandika kiuria giaku kana woni waku na niguhota kumenya ureciria atia na uraigua atia na urenda atia muthenya wa muthe ketunyita mugeni witu ugeni ni arikite ukinya thini wa studio Joyce kuhana atia ni kwega muno uhoro waku mwega ona ndero ni andu atiriri nditagwo Joyce nditagwo Bishop yes ona Bishop no riako ona Bishop no riako no tari uri andu makuwe radio-ini andu makuwe mutangathi mukeni mundu rahunjiria andu Sunday Rocini Radio Citizen no matie Joyce wa Gituro no Joyce wa Gituro ri ni a mother a sister na kahinda gaka nini nyitireire Radio Citizen no kuma wabero tutiga na the a friend to many na the peace ambassador ni nda kuhujia thayo muno tutano ko horo wa thayo tondramya ni rugano ruraihu reke tucoke haria wekaire tukanini tucoke wekaire tukanini wenda watuika ki mutangathi haya ni woi kiro kenda gutuika munini kwa jiredia the primary ni ndekaga nona citagwo atia na Gikuyu wega mathako mangerekana poems marefeta kuthomithia Gikuyu na ni uthomithia Githweri tondu kiu nikio rutaga wira nakio marefeta ri ndajirie the class 5 no rikana thukuru ucio mwiruti gutu ni amumbi Eldoret na ndathomire cukuru wetagwo Mwiruti primary riu ndi mwiruti ri ndekaga muno marefeta hindi ni kwari Kanyayo Higo iga poe muka heo kana iga marefeta ka heo Kanyayo jeteto Kinya State Lodge Eldoret Diego igere rice irefeta ndathie ngima hau ngithie Turbo Girls nakuo ngenjererio nakuo guthie na mbere na poems no ndacikaga na Kiswahili tondu nikio Githweri ni njaritie muno menya Eldoret ni cosmopolitan so ohoro kwina kafira nyingi so na mugithaka na ciana iria nyinyire muraria Githweri so ugikaria Gikuyu tiraithio guo nanga wainuka tondu mamu wanyu ndarakienda kumenya kana waragia Githweri na irimeha ina jeithia ya mumbi gatura getagwo Tabanya nini no kwari ginya tha ici ona tha ici ni kwari na ujitikirie ndimwire ndimwendete muno hatina thina na Ngai amurathime na muhe miaka mingi nje yakenete muno ariga karia ni gakwa gwiciria karia ni ni ndirereire na ngeciarira riu ni wonaga ni ukenda gutuika mutangathi ni wakugucagiriria hindi na tene ndiona ta tene gutire station nyingi ndarerirwo hindi ya KBC na ni ndatuire ndiroreire mwiritu wetagwo Esther Githui and I'm very happy atikinyo muthi uyu he program tukoragwo nayo ya VOA ni kuari every weekday 7:30 kinya 8 waini ni ndimuiguaga na ngaigua thauti yake na ni njuga hindi mwene ngakorana nake ndimwire you really inspired me ndamwiroragira ngarigo na hau igikinya hari ari atia ni uragia mundu ngira TV ni atia exactly no me hindi yari ya curtains ndona ABC akoragwo na mathaa ma kuhingura ga curtain gakehera gagacoka karibu ga taifa yes ndona ga Esther ngarigo Ngai no ndwiketa Esther but umuthi no hana ine kiasi na Esther bisha ni ndo akwenda wiro mwe na ndigo kurekiria hau mbere ndathie secondary ngituika Kinya entertainment prefect so wira wa entertainment no hindiragira ya gitini muno na uhoro wa wigie jokes riu ndirikanaga tugikura mami ona ate kumenya no eja aiguaga gugithekwo nyumba kuiga nawe Joyce ndamukora hau Joyce uratheka ku tondu ndendete muno guthekia andu so reke njuge ndari na talent na ngicoka riu ngigithomera umemerekia haya ni warikia thukuru warikia thukuru wathire uthomeire wira umemerekia urimwe my dad ni late Mzee Gituro pole sana ari kwanza undu wa mbere ari na atumia atio atano
na mami noe wale kairetu na noe kairetu tondu ndahikireirio so noe woigaga ni ndarĩkia cukuru ndamwĩra ai dad ni ndenda gũthiĩ Daystar gũthomera ũmemerekia akĩnjĩra gũtirĩ ũgũthiĩ gwĩka mathabu account yes account na ngĩtwarwo na ngĩka mathabu na tondu arĩ business person agĩũka na akĩhe wĩra akenyandĩka koguo ndũngiuga atĩ nĩ ndatamakire no ndĩ hau ngĩra ni this is not where my passion is kwanza ngĩamba ngĩtiga wĩra ũcio wake ngĩthiĩ ngĩetha wĩra handũ hetagwo Crossroads ndikanoririkane ngari icio nicio cietagwo Peugeot na Nissan na ngĩtuo cashier ndĩ hau rĩ mũthenya ũmwe rĩ andũ a Standard no ũmwe he ended up being here etagwo Kipchumba arĩ camera person nĩ mekaga interviews I can't remember so well nĩkĩ gĩekĩkaga Uganda so magiuka makĩnjĩra turenda gũkũhoji no warie no wĩke kĩ kĩmera that's what I've always wanted to do so makĩnjĩta ngĩkithio interview the following week ngĩona ngathĩti-inĩ ngĩetha Kipchumba kimũria rĩu rĩ I think you're the right person ingĩthiĩ atĩa njenjĩrĩrie passion yakwa tondũ niĩ wĩra ũyũ ndĩraruta yes ndĩarĩhwo mũcara ndĩna kila kĩndũ ndiraigua kĩndwarithia wega akĩnjĩra Joyce ndũgetigĩre do you have anyone you can live with in Nairobi tondũ ndirikana hĩndĩ ĩyo twĩ Eldoret na Eldoret hĩndĩ ĩyo yarĩ macinani ti ta thaa ici nĩ yathire na mbere nĩgetha andũ mone kwarĩ tene rĩ wetanatwĩra ũhoro wa Kipchumba rĩ kwarĩhagwo mbeca cigana kuma Nairobi gũka ukitaraga Pujo kana ukitana Nissan tabia sana niko karihaga 150 150 ndio no menya kauni ga starehe tondu mutira hinya na Pujo ni ciathirire Pujo ni iria cia muthiri tungita shato ni tungita shato kai no hĩndĩyo ũmenye wĩingĩrĩte Pujo we wĩ mbere mũno tondũ akĩmenya bathi ingĩra bathi ngĩingĩrire bathi waimaga Eldoret rũcinĩ ũgakinya hwaĩ-inĩ yani mũingĩraga every station mũingĩra Naikuru mũikare ta mathaa merĩ mũthiĩ mbere Naivasha Gilgil Naivasha ũgĩakinya Nairobi nĩ hwaĩ-inĩ but hĩndĩ ĩyo rĩu ũngĩakĩhotire kũingĩra Pujo no amenya wĩ mbere so nĩekora ngathĩti-inĩ rĩu ngĩona how was it tajira tategeri gũtu namenye ndoyaga ngathĩti ĩyo ngatwarĩra kila mũndũ all my friends ndirikana kana nĩ nduire na kagathĩti kau kandateire so ngĩetha mũndũ ũyũ Kipchumba ngĩmwĩra Kipchumba tamenya no ũrandwara rĩu this is my passion ndinyendaga mũno ũhoro wa anything to do with media na my dad nĩ aregire so akĩnjĩra no ũhote gũthiĩ Nairobi thiĩ Nairobi ndũgetigĩre go to KBC gũthiĩ KBC na ndũkaigue guoya just tell them yeye nĩ niĩ ũcio my sister hĩndĩ aikaraga Nairobi arĩ mbere mũno tagwo nyina Akaranja ngĩmwĩra ndĩroka na ngiuka ngĩmwĩra rĩu rĩ I need to go to KBC no ndĩrathiĩ atĩa ndiũĩ ũndũ Nairobi no akĩmenya hĩndĩ wa mbago gũkoka mako karigwo so akĩnjĩra nĩ ngagũtwara no ũmenye ũkiuma umenye ũrĩa ũgacoka aikaraga Zimmerman umenye ũrĩa ũgũcoka anyway cutting a long story short ngĩkora KBC but God's favor are on my side ndathi ndiagirwo no menya kũingĩra gate KBC ndũngĩingĩrire so ngĩthiĩ ngĩtwarwo straight with secretary wa MD ngĩmwĩra nĩ ndoka I'm not trained no ndĩrenda gwĩka anything gũkũ ngĩrwo you're very lucky theci nĩ tũrenda andũ mafeel cast ya Tausi okorwo nĩ wagwĩkire Tausi ndamena ngĩintroduce kũrĩ Kibwana Onguso as in niĩ njugaga ndagĩire wĩra na mũthenya ũmwe Kibwana akĩnjĩra ũke hwaĩ-inĩ 5 tũgwĩkire ĩtagwo atĩa audition ndekire audition na ngĩheo part then ndaheo part in Tausi ngikorana na Wanjiru wa Chege korwo no ririkane niwe warĩ Rehema in Tausi akĩnjĩra Joyce you have a very nice voice na thauti ĩno yaku rĩ no ũmĩtũmĩre radio-inĩ ngĩmũria how do I get there akĩnjĩra nĩ ngũkũ introduce kwĩ one of our producers but ekaga nyamũ cia Gĩkũyũ ngĩmwĩra that will be tricky no nĩ ngũgeria
ngituika determined gitwarwo. The producer liked my voice, akihe drama twekaga no riu uria wandikaga drama ndamwiraga ni udehere my script like 3 days earlier tondu ndihota kinya guthoma gikuyu wega. So hau gika those dramas nake regional reach kameme makihigura, and they had my voice na gito. The regional voice no diari mwadike na diari mutagathi bado ndamekagira programs niguo nayo Radio Citizen yakorirwo yacoka hende yambite kuhingwo hende yacoka ndaririkana. The late Wahome Mutahi, God bless his soul, nake akigua thauti yakwa akijita makijikaria thimena wa Weru the late nakijira turenda kuhe wira wa gwika program iho ya Wembe wa Citizen. Ubaki joki ari ndo wa joki ya hali yaho Wembe wa Citizen. Yes. No ngero atiriri tutikwandikite wira, what we'll do uku record like 3 programs shitwarirwa nene ma approve thauti yaku, we give you the job. Kimera ni sawa. Meanwhile, all this time, Fakadara menya nikijikaga Nairobi. No ni wede Nairobi. Mami ndamwiraga, mama, Nyina Joyce ni my friend. Mami gote ndamwiraga. Ona muthe oigeteka disappointed. I call her. Oguo de mugima ni demuhuragiraga mwira. Ni jeni arakwirorera. Ni arajirorera na ndijwe ni mukenu. So, luckily, thauti yakwa ikiendwo na ngirwo start the program. So ngithie Kameme, ngiresign. Giuka Radio Citizen. And how niho ndajiririe riu ndajiria kuriho mushara, I decided I'll go back na thomere o undu uria ndendaga gwika. So ngithie crash program yariho ya Kenya Institute of Mass Communication. Gicoka ngiuma hau ngithie Daystar gika degree gicoka kuo gika masters in communication, no dirikitie did a graduate. But ningĩ tutanaikara muno riu no dirikana no gikuyu ndirorira tondu ndirenda Inoro gituika ni gikuhingurwo. Inoro FM riu. Yes. Gitu Giro Joyce mukunyitana na Gathoni wa Mucoba ninyu murahingura Inoro FM. Gira Weru Mr. Mburu, you know too well gikuyu kia broadcast ni dikihota akijira ni orders from above, so you must tukiajiriria Inoro FM geheo show yata washo no before that tutanaigura Inoro FM re Radio Citizen twekaga Githweri then tugakinya thaa 2 tukaingira gikuyu muturi wa mwiri ndio kaga thoma imenyithia tigana na muturi kwanza kama wakanyeni Kamau tajira kwa jayo kwa ria kia tondu haha kana kwihura githuri uria okite tutire yuka Kamau hana gate katona wa muniri ayuka Kamau number 1 ragira mbeca ndari naguo na ndatakite in shati iyo ni ndirikanaga muno ari na jeans na gishati yarekereirie na sport shoes iyo ndirikanaga Kamau wega muno, my first time gukorana nake. So Kamau no wakaga athomaga Githweri news ageka matangatho ma Githweri arafu akaingira matangatho ma Gikuyu. Ni Kamau ndikariganirwo kinyo muthi uyu hindi ria erirwo ngani Mburu atwirire tuteithanie ngira Kamau ndenda njukage studio ngona uria ureka arafu ndamenyera ari nitukwenjania ki guteithania. Ni Kamau anjirire hindi imwe uka kone uria twikaga ngithie Kamau ahingurire mic na live na kijira thoma katho na mic live ikioigire ndiguthoma ndigweka atia ngithoma. Of course I was shaking kinyona he undu ndoigire ucio ni witu na Kamau ndoi ni ndirafutwo wira muthenya tondu ndathomire indo ciakwa kinya maundu itaramenya ngigweta indo njuru. No riu ndacokire kwirwo it was funny to everyone kinya aria mathikagiriria. No riu ni ndathoma ndarikirwo kai riu nie ndafutwo wira no ngudokezere ngwire kaundu karia ndoigire ndendaga kuga giti ukiga uru
ngiuga unye wera ndure nduracokera wira kera unye ndafuto wera ndaima hau ndathire ngiuga Kamaudia mwaririe ni takimia kigima temuri Kamau how could you do that kotarenda thii na mbere gotoke kunjoya undware githwari ndiare na ndiramenya we ndiramenya ni urugo raiga nya ikirigi ku ndekirirwo hau na regira kiandikitwo no gutamuka ungitamuka uru cirima na scholarship cia urathani ona riu uguo niguo ndeikire onia no again the favor of God handu ha kuona tandaiga uru andu niko magitheka na ngiro Joyce ugeragire script unaona ngicoka ngikio shua kundu kodoni rioriru nyingi nyimbo cia Gikuyu ndo cia John the Matthew ciwika so ndungika a whole show na nyimbo cia mundu mwe Vincent Kimani uyo wonaga agitembea guku niwe wari my co-host Kimani Vini no akajikira music na ni ngaria kibangithie nduka-ini ngigura English Kikuyu ke nyamu cia gutuma kinya proverbs dimo cia gutuma understand Kikuyu no I was struggling Zulu tiongo no wajikagire na no twikaraga nake ngamba ngamwira ndorera kana ndenda kuga ni wega tono maka ingia mbire nyandike nigetha hote guthoma ndari na thina muno wa Gikuyu after mweri na nuthu uguo ngithie gwi friend Afune my boss na ndio ni arendorera nigua Gikuyu neranyona niguaga hanini hi friend ndamwirite nigukorwo guku so ngithige mwira kai friend yuko ni wira mukundugamia mundugamia I'm struggling kuruta wira Gikuyu na ndio menya daina another show on Radio Citizen no me nie githweri on I don't think about it kiumaga tu so ngimwira ni mundugamia wira onokorwo mukuvuta kinya Citizen sa tondu uri ndirahota na niguji expose uria gutagirire no mwenda thome okora ni matangatho ndire na ndina tondu nigukorwo ndimagereire no uhoro wa umemerekia wa Gikuyu ndiranemerera ndioi thimo ndioi ndui so anyway Maru mothe ni oi umothe ni njui no amenya reke ngwire ona ndu aria marendore me Eldoret ni njui ona ni amaku na ni mukumakanga tondu ndaririe Gikuyu giothe ndikiaragia pio Nairobi he undu utumaga mundu arie Gikuyu I'm telling you in Eldoret ona ingithie thaici ona tuikarite nyumba uguo tungenjia kwaria ukoraga ni tuswitchire Kiswahili ithuothe kama unokite kinya gwitu kama wakangethe na mu ya Mobi ndokire ya Mobi ndio twikaraga tauni ni okite no gare tutafanya nini tafanya nini ya Mobi ndio twikaraga hau memorio twacokire na ya Mobi my dad akua so kama unyokite na no artist tadaici ona my own mom ajeje kunegena okonerenda undu ume wega aingiraga riu githweri kaje matu sitaki matu mafanya nini ndio nigo hotari kunegena I think there is something about Swahili na Eldoret no Nairobi nayo ni njega ni tumaga mundu akanyitana na andu ukamenyana na andu ukaria taru ngaria ruga cigana tiga Gikuyu na githweri na Gikuyu githweri kijeru ni ndaiguaga at some point no njarie kinini gikalenjin dogi ni sengenya nakio gugucokeria wega muno no na kalenjin ndaragia fluently ngode kwira guka Nairobi ri ngianjia kwaria Gikuyu ndiriganirwo ingikora na mundu piu toye Gikuyu ri nitukwaria nake gikalenjin ndagiura ndagiuka kuhoya mai nimo ni kumuhe na iyo ni thabari yaku ya umemerekia andu ni mareyuria atiriri waiga wina twana uhoro wa muciĩ naguo atia twana tutatu uhoro wa muciĩ naguo atia muciĩ atia ni family ni ria igwitigira njitikiria njarie tondu atumia ingi ni nyonaga rimwe mundu agitigira kuga matiganire ndiconokaga akiri maisha makwa na nima ndari muhiku ndahikire for about 12 years miaka 12 na ni mingi we titherure na twatigania na muthuri 208 na ni undu cio ni utumaga ngahunjia thayo
kĩhikĩtio nĩ mũgĩkũyũ na kuma tene mami nĩoigaga ndarenda ũndũ ũcio no agĩcoka akĩhera akiuga ndĩ mũkristo na nĩ gwĩtĩkĩra mũndũ o wothe na nĩ ndirikanaga ona baba atanakua nĩoigaga mũirĩtu wake tondũ tũrĩ airĩtu 10 nĩoigaga mũirĩtu wake angĩkanahikio nĩ mũkabira o wothe amũrehe mũciĩ oige no arenda kũhikia mami nĩeragwo ndũkanarege and so in fact gwitũ airĩtu atano rĩ tũhikĩte kũrĩ andũ matarĩ kabira tofauti na Gĩkũyũ so 2008 mwagĩtigania nĩkĩ na mũthee nĩ ũndũ wa njuga twatiganire nĩ politics siasa iria cia haya cia 28 okay na wewe mwena ũyũ nake mwena ũrĩa ũngĩ wa mwahũ ũteti kana nĩ wacangĩire mũno tondũ ũngĩnjũria nĩkĩ twekanire tũtiahĩtanirie nĩ tũtiahĩtanirie na mũthuri wakwa no kĩndũ twakinyire handũ ngĩmwĩra ciana ciakwa ndũgũthiĩ nacio nĩ izia wone mũndũ ũngĩ agũciarĩre ciana gũkĩra niĩ kwanjia gũciara ciana ingĩ na tukiguithania makinya mĩaka 18 okorwo nĩ makenda gũka gwetha baba wao ndikanamagiria no thaa ici reke ndere twana twakwa koguo nĩ kĩrĩu ũkiuga rĩu hau nĩwethomithia atĩ ũkageria gũthomithia andũ ũhoro wa thayũ tondũ wa rĩu rĩ wakwa rĩ niĩ ndoraga twatiganire nĩ ũndũ wa ciaca ndingĩkwĩra atĩ twatiganire nĩ haro kana andũ no ndarĩ ahutia niĩ athiĩ kũhũrwo nĩ kuga atĩa niĩ ndiũĩ kũhutio nĩ kuga atĩa ĩyo no ndĩmũtetere no kwagĩire na gĩcanjama ũguo kĩũndũ na nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri wahanaga hĩndĩ ĩyo rĩ gũtigana gwitũ gũtiarĩ na hinya na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ngĩtembea nĩ nyendaga kũhunjia kiugo kĩu gĩa thayũ na ndigakũrore ta umĩte mwena mũna mwahikania na mũndũ mũmenye nĩ Ngai ũmũigĩte hamwe tinywe na mwĩtĩkie kiugo kĩu kĩa Ngai mũrĩ akristiano rĩ no ũkorwo ta rĩu we nĩ tuge nĩ tũhũthĩre rũcigo iria ciĩkuo cia ũteti mũndũ no akorwo wa Jubilee muthuri na mutumia akorwo wa NASA na maikaranie kana ukorwo mutumia ndo wa NASA na muthuri no wa Jubilee uguo kugarukanite na maituranie eni mukwa guturania niki aikorwo mwena kiugo kĩa Ngai ri kiugo kĩa Ngai gitiri kĩoiga atĩ ũngĩkahikio nĩ kabirena kana ũngĩkahikio nĩ mũndũ mũna o nĩguo mwagĩrĩirwo gũikara kiugo kĩa Ngai kiratutara ithuothe ũhikĩtio nĩ mũgĩkũyũ ũhikĩtio nĩ mũkabira ĩrĩkũ kiratutara ũndũ ũmwe ũguo mwena kiugo kĩa Ngai ri na mũkĩhana itĩo ri nĩ mwagĩrĩirwo mũkorwo mũgĩikarania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hakwa kũingatwo thĩinĩ wa studio rĩtwa Bishop Raimire kũ Bishop nĩ ndaheirwo nĩ mũthikĩrĩria na nĩ ndĩrĩkenagĩra tondũ ndĩ Bishop nĩ hunjagia kiugo kĩa Ngai na nĩ ndĩkĩendete every Sunday kuma thaa 11 kinya thaa 4 Radio Citizen hunjagia kiugo kĩu ngĩhunjagĩria na program ĩyo nĩyo yatũmire kinya ngagĩa na uhusiano na Ngai na ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ o wothe ũrendorera thaa ici gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kumenya Ngai na kumwenda na kumutigagira maundu maku mothe ni undu unginyĩtie haria nginyĩte rĩu wakamera cingatĩtwo na Kamau nĩ ndero tuka atokete kaji na gĩcati atigĩrĩire na gĩcati wale ndio gũtiaragi wa mbeca aca ndio gũtiarĩ ndio gĩthigĩtie hanago na Jesu nĩ amakia nĩ kĩririkano kĩega atĩa ũraririkana nginya mũthenya ũcio ũrĩa twatari anyway tumete haraihu na ngatho kũrĩ Ngai haria aturutete na gatukinyagire tiguo he gitangatho tuthakaga muno thĩinĩ wa TV ino ya Inoro kia Radio Citizen gĩa promote station yanyu tondũ tukĩ family imwe ũngiuga nĩkĩ gĩtũmĩte tondũ thĩinĩ wa gĩtangatho kĩu kiugaga atĩ Radio Citizen nĩ station na ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ona nja ya bũrũri ũngiuga nĩkĩ gĩtũmĩte Radio Citizen ĩkorwo ĩna ĩmwe kũrĩa we ũrutaga wĩra na wongerere nĩ super brand thaa ici ũndũ wa mbere ũrĩa ũkinyĩtie Radio Citizen hau ikinyĩte nĩ ũrũmwe teamwork turutaga wĩra ta team ũndũ wa kerĩ mũthikĩrĩria okaga wa mbere nĩkĩ arenda kũigua content itũ ũndũ wa gatatũ nĩ tũrĩ ũcamba wa maũndũ megiĩ siasa na maũndũ megiĩ mĩtũrĩre ya andũ tũtingĩigua he mũndũ na hau ũrahinyĩrĩrĩka tũkire na of course support ya kambuni nĩ tũsupportĩte ta Radio Citizen nĩ ndingĩaria tũthiaga ona tũkoiga tũrenda gwĩkona within a few hours kana a few days tukerwo rĩu no mũthi na mbere ũgũcoka hinga kana ũtareke njũrie mũndũ wĩtwa gĩturwo atĩrĩrĩ kairĩtu karenda gũthomera umemerekia thaa ici
kada irarikire thukuru na ndawo tika mutangathana ni rugwa fiu kindu kiu ni yo we ndi ya kwa angianjia ha undu wa mbere ndagate passion reke gwire utikindu kiruta passion if you have passion for anything utindu tangika kugo ndo wa mbere ri ona athie tondu mundu ni ageragia na kaga gupenya kana ukagwa ndaka give up na shoke thiko ici githomo ngiathia thomere na ndagakue ngoro ona guthamira ngo igana atia na akerwo gutire wira ndagakue na thiko ici ri kuna maundu maingi muno mundu ni aranjiriria their own YouTube channel mundu no anjiririe online radio mundu no anjiririe maundu make akirekodi hithe ici ndio igakwina a lot of opportunities kuria gya kwa kia mwisho Joyce ni ndaririkana ria tokire Doret mucie ruthiomi ku ne rwa Githweri na memory yaku ni ya makia urutaga wira station ya Githweri itangathagira bururi uri wothe na ithu turaruta wira station ya Gikuyu ya yaragia ruthiomi o ruru turaria rwa Gikuyu na ni wakiana ginya ka history ga kuka mucie na kege yothe ugitara atia andu a Kenya wetamumemerekia thiini wa bururi uri ukabira muingi muno riu turorete maundu ni maithurano na kege yothe objectivity wajiriria okwa wi reporter okoro wi mwandiki wa mohoro tiga gukuo ni kabira kwanza utambite gutuika journalist na Mukenya heana mohoro uria kuri thici ni nyonaga na munjohere ni nyonaga okode Mugikuyu uri naturally Mukenya wothe kuna day wa Jubilee na niere ga kira kirore undu ucio na riri undu wothe ureko wa Jubilee ri ndigenda kuga undu muru tutirateithia thirikari tutirateithia opposition agikorwo tutiramera uria kuri agikorwo thirikari ni rahitia nerei uko demo challenging na ndathie gukavanya mu ya Ruto na nie kamahitia mwire munene haha niwe kamahitia haya hau ni mwana wandiki ya mohoro mwana wa Mukenya uria rakwirorera Mukenya urendorera onake ni etikire mohoro uria gutari riu ure wahota kwira andu atiriri haha ri thirikari ndireka wega no tondu mundu ucio ni arona thirikari ino ni onjitikitie nayo ndangitikia ona ungimwira haha ri tutiagirirwo gwikona nona tutiagirirwo kuhura andu moka reke tu embrace urumwe ukona guku ni gwitu guku maroka gwika atia ni aya I think twaga ku embrace spirit ya urumwe kushokera uria ndoigire hindi ria ndekirwo interview ya andu megatu Kenya ya thuka iguthukira mundu wothe Kenya yagira iratwagirira ithuothe na Kenya ndiguka guthondekwo ni andu akuma Uganda tutikugera andu a Rwanda kana Shumari moke mathondeke Kenya Kenya iguthondekwo ni Kenya no muno Joyce ni ndwagwetekera goka twakena muno mathaa matingi tutikire guthi na mbere na ndereti ino no ni wega muno ni uguo watarithia na kuri andingi muno mandika ndumiri njega muno cia gukuhe hinya na kuga wa makenia ugithi Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji kana ya kama GVN 048 ni ugukora reitaga GVN 048 kama wa Kangetheyo ni Facebook page yake ni ugukora uri andu maiga na makiria makiga ni mwana wona ni mona ni ubete kundu kuraihu na ni ukiri na maundu maingi muno wakimeka makumomiriria na ndakiona guyano wathirire wo memerekia tukiambiriria wainainire miaka 10 Mwisho tufalia baadaye na ya wa mwisho ai reke ngeithanie niki mumemereke mwana siasa na kiria makora mari undu mwe na kandi mageithie reke ngeithie andu othe aya mubi haria hothe mari andu Eldoret na Kenyans othe ndimendete na tuturie thayo thank you muno gatha itu cio ni watogo kongwagira no weka ndo wathoma kuma kwi Joyce muno atwokire wina gacati ta utathikirite hindi ndwari nginya rangi wa mbeca ndakimenya kama uru ndogocoka gutinda hao gitwira ona yo ukauko nginya thank you muno wira ni ndo andibirisia kujega muno wazitumira guku thini wa studio muthenya wa muthi na ngayenda no tugakorwo na ngathenge muthenya wa gatatu kiumia riukite tondu muthenya wa gatatu tuko tugikungwira ngatha na tukahetumia kanya aria mekite maundu ma gukuranwo njitagwo Njoroge wa Githiji na kindu kingi nguongerera ngukwendera wiroreri mwega wa tabarira iria itigarite guku kwa Inoro TV muthenya wa muthi na aria tuli andini ya gatoreki muthi tukahaka muku thank you muno njitagwo kama gwa Kangethe tugutigana Anita Angel Nyox atutiriira tabarira ya Inoro rucini turokania muthenya wa rucio thina mbere na kwirorera Inoro TV aria kurukongira taraia ya nini na rio rika riakwa kawira gathie na mbere rurire rutikahuke Anita Angel